kama tukemreka maria mekireirwo uritu na maria makorwo makihaneka thiini wa weekend handu ndirathire thikireirie roguo ndikai kavani aragithiite kueto ko tukiaraniria iyo mambia kuga agikwanga niwe wikaga ati tugeka ati riu tiria uyu ndo ni mumunga kuria Kandara arerire mundu gwitwo ni Kanini Kega tatiga twambe tuingire thiini wa magatheti ni tukwaria ndeto icio mbere nene ikama mohoro kwirwo atia tire na uru no njuge ni ndokira ndi mwega na ndokira ndi mundu murathime na toria njugaga siasa na maundu maria mangi ni ciguka na ni ciguthira no ni cigutiga Kenya hana uri hana undu uria uranyitire muno ira umite Kandara in as much as ni urera mundu tu ogikaga ati ugakiurari ni kuri na mutumia waku maroranirie irio na muthuriwe wa miaka 65 muthuriwe ni wa miaka 90 kindu muthuriwe ainamireire thaburia-ini agikorwo agiukira ri mutumia aramurenga ngingo ta imagine muthuri arakuire thani ya irio riu undu ucio ni uramakirie muno muthenya wa ira na ni ndirarigwo ni hatwatereire haria twatereire haria hari muoyo wi bata tondu riu thiku ici kuraga mundu utwikite ni tagacui no onaga uria moiga umuthi ni tukuria nguku no onaga uria twamitengeragia ni gikeno riu ndiika ni gikeno giukite muoyo wa mundu gatwika ni ta wa nguku mundu aigua ni akucuhura akaucuhura ona ni urona kinya boto ya borithi kinya riu ni maranjirie gwika maundu megie meciria kumathomithia maundu megie meciria thutha wa kuona ni maundu mariku marathie na mbere na koguo ona tukiaragia ciigi siasa tondu nicio cigikireirwo ritu uria muingi muno thiini wa bururi ni turore maundu maria maragia society metagwo societal problems kana maundu mathina maria me thiini wa society kungigakinya mundu ucio ni oyabanga ni acuhura ngingo ya muthuriwe ni maundu mariku macio maramuria tondu icio tirio he kindu kiria kiraria society na marakara maya me thiini wa society na ni kiundu kiuru muno tondu hindi ya covid na ona tukiugaga ni covid ningi ni hindi ya siasa koguo ni tukoverlook maundu maingi muno maria mararia society ni undu ni ihinda ria uteti na haha no nguka mundu gwitwo kihumo ngwire atiriri hena problem handu problem iria iho ni atiriri ona tukiaragia ciigi kanitha ni thaki uteti no uria wothe reka no ndikariganirwo kanitha ni kindu kiamure na ina responsibility ya kuroraga maundu mau me thiini wa society tondu ni etigiirwo maundu mamwe tungitigira ateti matingi handu but the church has a responsibility ya gwika maundu mangi no na ithuĩ ta nyumba cia mohoro ni twagirirwo ni gukorwo tukinyita itemi tondu ni giconoko mundu wa miaka 65 kuraga mundu wa miaka 90 iyo niyo statement yakwa ya kwambiriria na ni giconoko kinene may God help us may God have mercy on our nation yes niguo ukorwo twikaguo mwathani akiguetha na nigetha andu magitia mioyo na gukorwo ni kiraria kiria kingi ni tondu ni turabatarania muthenya wa rucio na rucio rwitu ni rwega gukira muthenya wa umuthi tutikenya ra tondu maundu maria turageria ni tondu woritu na andu magitheranire ngoro angikorwo hena kaundu ga guthinagia hari mundu ucio ngi we niwe waugire I do ona kono mabebe-ini kana no akiugo-ini o kuria monaniire kana ni kamukorobia-ini inyu ni nyu mwetekanirie na hindi yo mundu angiakuririe kana ni ukwenda ukandu kumwenda ugiugire kabothi utuko okay uteti naguo gikamonyitete kunyita naguo na ndiye kana we ni uragire kanya ga guthie kuria Nyeri kana reke njuge atiriri ndinagia na kanya ga guthie Nyeri baru wa mbere njuge ni giconoko kuona nyumba ya mumbi ni ira ndiraugire twina urimu muingi muno tondu ndi mugikuyu twina urimu muingi muno nie ni ndari siasa cia Kiambaa tondu ndaikaraga Kiambaa na ndakurire Kiambaa mundu gwitwo kihumo ya mundu gwitwo Kareri Rori yahitukaga haha na ya mundu witagwo Kawanjiko yahitukaga haha na tondu ni mowaine ni mageithanagia ikihituka gutiri hindi waiguire Kiambaa ni kwarwo no urimu uria ukoretwo na Gikuyu maigua kwina maundu mangi na mangi na haha ngwire undu umwe ona waigua Kanini Kega akihurwo kwi mundu weringite githuri riweri waro tugakorwo ku tariu ndiyuragia tina ni wega kwiyuria maundu mangi tariu mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ri gwake ni mathira
no ni urathi gucogotha kwene ni tondu ni urenda ku make statement kwene. Uraregire tuthii Karatina niki, uraregire tuthii Kagoci niki, uraregire tuthii kuria kungi thiini wa itura ria Mathira niki, na we niwe uretha kuria turathie tondu niwe urakiri point man thiini wa Nyeri. No tondu ni arenda confrontation. Me, I was called by someone akijira andu aya megukorwo Nyeri weekend na akikiuga no wega gukorwo Nyeri weekend, no ni maigite ni megwika micemanio ona kuri na watho mutigeke micemanio. Koguo ni undu maroi twathie gucogotha tuone uria guguthie, na nduru wona kindu kiuru ta mundu bangite uria guguthie etereire ni ekuhurwo. Koguo ni abangite kiundu kihana confrontation na ni mathia gwika kindu gitagwo stage management niguo wone tari guo itondu Musalia ni athiete kundu kuu, mundu gwitwo Gideon Moi ni athiete kundu kuu, na no turaiguire Rigathi agitwira ati Raila ni athiete kuu, na ndiriguite Raila agithike. Na ni wega muno mundu mutongoria akiaria kariama wetha we wakiere weke kana we watangatanga, no urimu uria ndiraiga twi naguo ta Gikuyu ti Rigathi kana kanini kana Ngunjiri kana mundu gwitwo uria women rep wetagwo ate Mukami. Ndirari uhoro wa atongoria acio, no ni ithuĩ raia a Nyeri. Tariu ndirona mukianura mundu wanyu, ungihura mundu wanyu atia taikarai thi kana tuikare thi ta Gikuyu twiyuria atiriri ito ndamuringa na ihigari ithe ti kihumo ria turuta wira nake acio ithe matigucoka moe ndege kana ngari ndungu mathi Nairobi tugutigwo na uyu Kieni, tugutigwo na uyu Nyeri. Koguo ni ngiuga Agikuyu ni tutigio rimu ngikira tuma central nikuo riu maundu ma mageragerio thiini wa central ni tondu ni itumiro wa mbere ni tondu ni itumiro wa keriri atongoria aitu ni marenda kuonia Ruto guku twina si makiugaga na matekwenda wanyita wetha ni muhiriga wa Kiereweke kana Tanga ni urimu tugutiga ta Gikuyu tondu ti kanini na ti Rigathi kana Mukami. It is upon us ati ukahuthirwo. Tariu ndironire kanitha ucio ri na ni uru muno wetwo na kanitha wa Marebe. Ugirora statement yandikitwo andu ri ni ukuona wetwo kanitha wa Marebe, which is au andu magiukaga makiarahukaga. No ni urona ona ugitagwo kanitha wa Marebe ri kanitha ucio ni gwitikira uretikirire guku. No statement ti kanitha turokaga ku make a political statement. Na political statement ino ndenda kuga atia kihumo irari atiriri ungikiuga atia kanitha utangihold andu 1500 nio marakinyite ku na marokite na tofuti. Tariu ingikone ndirathii kanithari na ni made genuine ri gukana t-shirt ya Jubilee kana ya UDA yake ni tuthie ikanitha na tutigio rimu Agikuyu tondu turi Agikuyu ndi Mugikuyu na twina orimu no muthe niguo ndoka gukwira wi Mugikuyu ungihura uri ungi ni tondu wake ni tutige iyo rimu no cio ni orimu na ni sorry ni kurakara kiroko ya bokihorere. Okay, ni teti na ni hindo wake ambereria no tuguthie na mbere na kurunga cio teti na maundu bado ti maringithie ndigukuringana na uria ukuyukia mutongoria ucio oka hau okiri. Reke nyambe nguririkanie cigie Penta Mabati Factory ino ari kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa igithia wa real estate. Ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia mabati nginya kiheo kia Excellence Award 2019. It is the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihu nyukaga mena mithemba itiganite ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na koragete na mokana maragi matiganite. Ni mathondeka mabati kuringana na ihuri kwenda mahe githimi yuthathi kuinya kuhea na oda yaku karero mabati nginya gwa kuja gutire marhi ma transport. Uguo ni kuga ndugetigire kuria kana mbeca iria ukuriha ni tondu gutire na ndururu ukuriha gukorwo kireherwo mavati. Mahurire thimu kuhitukira 0700883399 0700883399 kana 0711883399. Nigena umarekira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Thank you muno makiria aneria na Penta. Na no wega ngoririkania ati thiini wa ithaa riri andu 10 ni magukorwo magitumirwo ro mundu ciringi 5,500 thiini wa mururuma mweru wa Bisafi thiini wa kindu gigwitwo uthie happy bill wikire 570 31 570 31 na account wadike pata account ni upate kigina pata ciringi na igana rimwe
andu 10 ithaa riri no mundu ne gutumirwo ciringi 5,000 na ithaa riu ringi 1,100 ithaa riu ringi 1,100 tucoke tuhinge na andu angi 10 ciringi 5,500 uguo ni kuga wi murumbuye na njira nene 570 31 warige kiugo pata uciringi na 100 wihotanire 1,100 na andu ta 20 makiri magikoro makihotanira o mundu ciringi 5,500 tuthi na mbere tuingire moko imwe nginya ngatheti-ini citu rucini rwa umothe twabina ngatheti ya People Daily na maria ikireire uritu ni ati atongoria gukorwo kana mabicofu athikavu gukorwo me mitaratara-ini ya gucokia hamwe kana kurehe mĩario gatigati ka mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mutongoria munini wake William Ruto ni gukoretwo na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ni athikavu amakanitha matiganĩte gutigĩrĩra atĩ andũ aya ni makorwo magĩkĩaria na mwario ũmwe. Anthony Muheria ni umwe aria makoretwo muhari-ini wa mbere gutigirira atongoria ni macokanirira na mundu gwitwo mutungatiri Silas Yego ndeto ino karatathi ga gatandatu niho itambitio na njira njaya na makiaria maroiga ati andu aria manyitaga mbaru atongoria aya nio makoretwo mari mihinga minene igie atongoria aya eri gukorwo makiguanira na gukorwo makiunanira njongwa marie na mwario umwe no maandatu ni ati kwina atungatiri anene atandatu kana athikavu atandatu aria makoretwo magitongoria mihango ino ona Jackson Ole Sapit ni umwe wari nao makoretwo thiini wa mutaratara-ini uyu na kuragituika andu aya marauga ni tuthi tugaikie mahiga aya maroiga ukai na nigetha tugiririe nio makoretwo mari muhinga munene wa atongoria eri kunyitana. Nyanjirie na kuga gutire kindu kiega korwo mubango ucio wakinyanira tondu ona kirima no gitige gwakana uria kirakanio tondu nie ni njui kirima tigiakanu no ni turenda tuonanie kirima ni giakanite na njugi atiriri o gucokio haria kiambiriria kiundu kiria kirahanikire kirari hakuhi kiria kiahanikite kundu gwitagwo Keno na ni tondu murenda ku make a political statement ndanjire uguo ni tondu wake kuri andu thiini wa bururi wa Kenya makoragwo makirira uteti na kwi mundu uratake advantage ya gayukano gatagati ka munini wa mutongoria wa bururi na mutongoria wa bururi ndiraigwa uguo ni tondu wake he mundu ukoragwo hau ni akenaga muno ni tondu matiraraniria tondu hau ni ho ariaga riu hindi iria bishop witu archbishop witu ogwitwo Muheria kana Silas Yego kana Ole Sapit egukari mundu ucio ne gukorwo very bitter tondu ni aramenya aya mangiguithania gitama kiria ndirarire ona gia kigina kana uria turebangite ri ni twahuta uria ndironete ni ngaheo gaturua thutha wa kuonania uria ndina muscles politically thiini wa Mount Kenya ndingikona na uguo noguo kuhana to kwa deputy president uguo noguo kuhana gwa president tondu kwi mundu urenda president nake akorwo agi support mundu ungi and out of that support he kindu angigwatira kana he mileage angigwatira mundu witagwo mutongoria wa bururi agikorwo aranyita mbaru mundu witagwo Raila Amolo Odinga he mundu ugukena muno tondu gacagaca-ini iyo ri he kindu egwikia muhuko nikio rona die hard nikio ciandikitwo ni ngatheti muthenya wa umuthi nicio njuru muno na mabishop mena wira murito muno tondu otoria ngwiraga ona wona Ruto hari andu atongoragia riu tiga Kenya hari gakurufu akoragwo nako karia gikumwira we weka uguo ni guko kuhana uguo no koguo thina uria munene mabishop menaguo ti Ruto kana mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni die hard cia andu aya mari eri no undu uyu ungikinyanira ri onoko matigakona murugamo umwe ri ni ugutuma bururi ndugakorwo ati wina kirugari kinene kana kirugari kingi gia kiuteti na ni ugucokia temperatures thi wa muico njugi atiriri ni kuri andu makoragwo na kosi njega thiini wa muturire wa a Kenya na kanitha ni imwe andu aria makona muturire mwega no andu aria mamahingicaga kana andu aria mahingicaga mutaratara metagwo ateti na muno muno mahingicanaga hindi iria gwakinya ni mwaka wa kiuteti tondu riu ithe gutirakiritwo niki kirathire na mbere and I tell you the truth hindi iria mutongoria wa bururi ararire na ceceni arauga atiriri ni no ndemwire akorwo ndaiganeire athie hindi yo niguo kanitha warahuka hindi yo niguo andu marahuka no matiroraga atiriri uria nake akoragwo hana ati to nani ni njugaga undu umwe the greatest threat ya mundu witagwo Ruto gutuika president
it is not Raila Amolo Odinga. It is Uhuru Muigai Kenyatta. Na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, akorwo gũikara na mũndũ ũyũ ũhoe Ngai mũno ndakanaiguo nĩ kĩrĩma. Tondũ akorwo Ruto nĩ agũtuĩka president wa bũrũri ũyũ na no atuĩke president, solidarity ya kĩrĩma nĩ ki. Na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta angĩthiĩ aujuge kĩrĩma gĩkorwo atĩ gĩtikwaria na mũgambo ũmwe, ĩyo nĩ threat ĩrĩa nene mũno kũrĩ presidency ya mũndũ wĩtagwo William Ruto. Na koguo kũiguithanio gwake na mũnene-rĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũtuĩka president. No nĩ ndakwĩra kwĩ mũndũ ũtangĩenda kũigua ũndũ ta ũcio tondũ nĩ ararĩra ũteti ũcio. Yes. Thank you mũno makĩria nĩtwe kũmĩona karatathi ga gatandatũ na njĩra ndaya, na kũragĩtuĩka atĩ Bishop Yego aroiga atĩ atongoria aya erĩ gũtirĩ mũndũ ugĩte nĩkĩ mahĩtanĩirie. William Ruto gũtirĩ ũndũ angĩrũgamia auge ekirwo nĩ President Uhuru Kenyatta, nake President ndarĩ ararũgamia ũndũ oro wothe wa kuonania kĩrĩa mahĩtanĩirie na mũnini wake. Tũgũkorwo tũkĩhoka ndeto ĩno no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na makorwo magĩkĩiguithanio. Tũgĩthiĩ na mbere riboti ĩngĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrora kana itanakiuma karatathi-inĩ kau, reke ndore riboti ya Munya nĩ tondũ ĩkĩrwo karatathi-inĩ kau. Na Munya aroiga ndangĩtuĩka mũnini wa Deputy President William Ruto mwaka wa 2022 ona kũngĩthiĩ atĩa. Nĩkĩ gĩtũmi? Munya aroiga korwo mũranjĩra ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga-rĩ, Raila Odinga nĩ akoragwo ena kĩoneki, nĩ mwega, agacoka akoria atĩrĩrĩ, ingĩruta wĩra atĩa na mũndũ anjĩrĩte ndenda kũmũraga. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ gũgũkorwo na mĩnyonyo mĩingĩ ya ũteti, na reke ngwĩre niĩ angĩkorwo rĩu angĩkorwo andũ nĩ moragio, angĩkorwo nĩ tũkũhe deputy president kana deputy president nĩ egũkorwo akĩheana deputy wake kuma Mount Kenya, this is one man niĩ njugaga nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũhari wa mbere. Number 2 nĩ njugaga nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũhari wa mbere nĩ mũndũ wĩtagwo Martha Wangari wa Karũa kana mũndũ wĩtagwo William Kabogo. Why do I say that? Because Ruto need another Ruto. No wanyita? Ruto arabatara mũndũ mũhana, mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, I have a mission. Koguo ti mũndũ wa gũkunĩkwo nĩ president, mũndũ ũraiga I have a mission and no retreat no surrender. No wanyita? Ndiracoka na thutha, yani ndiragũagũa. Na mũndũ ũrĩa Mount Kenya ũngĩmwĩra ndiragũagũa, one of them nĩ mũndũ wĩtagwo Munya. Remember when Munya was a governor, kwĩ hĩndĩ deputy president athire kũu, Munya akĩaria akiuga nĩ ndathiĩ no mũtikaige ndĩguoya, no nĩ tondũ wa rĩrĩ ũrĩa mũkire kũnjĩra niĩ mũtikũnjĩra ũrĩa gũthamaka gwakwa na nĩ wananchi maheire kura. No wanyita? Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũyũ na mũrũgamo wake, na koguo Munye na mũrũgamo wake wa kuga atĩrĩrĩ I can choose. No nĩ ndaiga atĩ no thiĩ governor, no kũngĩkinyanĩra mũingĩ no ũnjĩre atĩrĩrĩ you are called for a national seat. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathiĩte hĩndĩ ĩrĩa president na mũnini wake mathiĩte gwĩka campaign kũrĩa Meru, merire Munya gũagũa niĩ ngũkũruta gũkũ ũthiĩ kũrĩa na nĩ ũgakorwo na effect nene kinya thĩinĩ wa ũrĩmi wa kũndũ gũkũ, maĩ ma kũndũ gũkũ, na ngwĩciria nĩ wona Munya can work kũringana na ũrĩa akoretwo agĩtwarithia ministry ya ũrĩmi. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa nĩ mũndũ wĩ mũrũgamo na no tũtĩe mũrũgamo wake ũrĩa arauga, na njugaga ũngĩona policy ciaku itiratwarana na ũrĩa ũngĩ tiga gwĩ force. Na mũndũ watuonire ũguo wega nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Igathe, atwĩrire kũringana na mũrutĩre wa wĩra wa Sonko, matua make na ũrĩa niĩ nduaga makwa kũringana na gĩthomo na managerial skills that I have, niĩ tũtingĩtwarana. Rĩu koguo mũndũ akiuga tene rĩ kaba kuga tene. No wanyita? Na ningĩ angĩkorwo nĩ mano wanjĩrĩte nĩ ndabangĩte, no we hĩndĩ ĩmwe nĩ ũrĩkĩngũagĩra nĩ ndĩrabanga. Yes. Thank you very much. Tũrĩ karatathi ga kerĩ na hinya tondũ wa mahinda, na karatathi ga kerĩ kari ũhoro wĩgiĩ Deputy President William Ruto. Ararĩ kũrĩa nĩ Mbirĩri kana nĩ Mbirĩri kũrĩa mwena wa Kieni, kanitha-inĩ wa Full Gospel Churches of Kenya, na kũrĩa marakorirwo magĩkĩgĩa na igongona rĩa ũteti, nĩ kana rĩa mahoya kana rĩa ũteti. Na William Ruto arakorirwo akiuga nĩ kũrĩ andũ amwe anene thirikari-inĩ makoretwo makĩgeria ũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩgeria ndikanaingĩre kana ndikanahũranĩre ũtongoria wa bũrũri ũyũ kana ndikanatuĩke president. Na nĩ ndeto ĩrĩa marakorirwo magĩkĩarĩria kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, kũrĩa nakuo nĩ kũrarĩ na thigithigi kidogo tũguo gĩkama mora ũkĩgwetete, nĩ tondũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ marakĩambĩte gũkorwo makĩhinga barabara na magagĩakia mataĩri
na gukihinga na matiri barabara makirigereria akorwo agithie thiini wa kanitha umwe mwena ucio na kanitha wa PCA ni urakorirwo kirega igongona ria mahoya kana igongona riu rikorwo rigitwarwo thiini wa kanitha-ini ucio na igongona ria mahoya ni igongona ria kiuteti guka kanitha-ini okay ni atongoria kanitha wa PCA ni urakorirwo ugikiuga guo murugamo waguo ni ati gutiri uteti ugukorwo gitwarwo thiini wa kigongona kiao na uguo ndeto yakinya hau marakihura bautani ni tondu akugirio kuhura uteti maragithie kanitha ucio gikama maura arakiuga na kuria uteti urakorirwo kihurwo na njira nene muno makiria na ni makorirwo makiuga atiriri uhoro wigie ni William Ruto aroiga uhoro wigie guthondeka kundi tutu kana twama tutu murathondeka ri ni uhoro wigie gutera Kenya mahinda marenda kiama kimwe eke ngwire mundu umuthi ndiye niki kiratuma ngwite gatonye no ni tondu wa kumenyera baratha na ni sorry muno kihumo no ngwire undu umwe wa muthenya wa umuthi micemani iri irathondekwo ti ya mahoya ni ya kiuteti na ndakurire covid yokire na kiundu very funny tondu ndungibanga mucemanio wa kiuteti. Number 2 kanitha ni hokoraga unganiirie andu ungimariria toria na kuo mwena wa Western mahuthagira mathiko kana masakaya gukorwo makihuthira njira icio koguo no strategy ni twambe twitikire ni strategy ya kuhuthira kanitha na mundu atige kuona ati ni mahoya marokwo turoka kiuteti tondu mundu okagira aritie mwathani agocwo ona ni andu angi mekuregete tuke guku na ni tukire na turamera atiriri matekwenda agikorwo ni mahoya mukiria bai muhoe. That is one. No ningi ni etikirie ta strategy ya kiuteti kana mutaratara uria marahuthira wa campaign. Giconoko kiria ndina kio kana maundu maria ndina mo na ni moritu maingi muno. Andu ni mamenye atiriri Nairobi ni tuthecetwo njanjo na ni turathecwo muthenya kuri ungi na kinya ni urerirwo kuri eri. No ungirora umati uriere yumiririe muthenya wa ira twina ugwati muru muno na ni giconoko ningi namba 2 niwe mundu uria second in command. Na ni wega kwiyuragia atiriri wi ta mundu witagwo mu Kenya waigani urahurwo and you are the second in command na last week turaiguire wina borithi 257 ni wega kwiyuragia kiuria kiu wacoka waiga kwina senior officials. You are one of the senior officials in this government ungikihurwo nu na nikio urathi ugesetera andu magaseta iundu itiganite tariu nerokire Githurai na ni aragereire Mukuyu ni uramuhutirie because he is a senior government na angikoro ni ukiugite we wa thirikari mwahuyu ri ugakiagarara mawatho tariu ukirora watho wa covid ukirora uria kuraihurite you want to send a statement na mioyo ya andu na ni uru muno usend statement na mioyo ya andu. It is very risky. Okay, not Raila Odinga not William Ruto ni Raila Odinga nake arari na okanitha-ini muthenya wa ira ni hothite nikio ndaiga atiriri kiumo covid irokire gutuhe uhoro iratwonirie atia riu no uhuthirire strategy ingi na ndakwira kanitha ni kuhuthika whether we like it or not. How now the church will manage the politician is the issue here. No twaima kanithari turacokire turathieko meaning lego itu ndirari guthie mahoya kana gwaka kanitha uria wa mikebe itoru ni tin kana wa marebe gwaka lego itu irari gwika uno which is okay in politics. Jugi atiriri musari arari kundu gwitagwo Nyahururu Catholic uyu ungi arari kanitha ingi na haha Orangata ni ari kundu na guku akiuga we ti muganga na maundu matiganite ndirauga ati uyu ni agirirwo ni gwika uu kana uyu ni agirirwo ni gwika uu no he maundu mamwe njukagirira no wanyita ni tondu urenda kindu gitagwo kuiguirwo tha ni Mukenya wa Mount Kenya no urenda kuiguirwo tha na njira iriku ni urahurwo na niwe wa keri in command urahurwo na wina thigari 257 ugu kindu kiria twagiirwo ni kuga na nikio ni njagirirwo ni gukorwo ngiuga muthenya wa umuthiri ni tutigio hinga akorwo ni wathii kanithari ikasiasa tutirarega no tiga guka kuga ati kwina senior government officials who are one of the senior most government officials ono muthi ukiama kiria kirathamaka gutiri uri wahagura deputy president as the deputy leader of Jubilee. Koguo undu uria wiho ni atiriri ni uhinga tukoragwo naguo niguo twanjiririe kuiguirwo tha na makiria ni mundu wa Mount Kenya ati ni ndirahurwo urahurwo na wagikorwo na kirindi. Do you know in Murang'a ndirari kuo
ungikagia na mucemanio ukiritie andu igana rimwe ni wira muingi muno arari na makiria ma ngiri imwe ukahakia bu the same because of covid-19 koguo ndurahurwo wina wiyathi ikore ureka Raila ni athii kanitha ikore ureka Mudavadi ni athii kanitha no ndugethe kura na mioyo ya andu. Okay, sawa, thank you. Tukima thini wa karatathi gakende toguo ngika makorwa kihutia Raila Odinga arari kuria mwena wa Karen kanitha wa PAG kuria akorirwo agikiuga we ti muganga na kiamba akiuria muganga thina wake ni kuithira korwo wari mundu wa guthondeka andu na rakiuga we ni mukristo kwa sababu ni wa kanitha wa Anglican na uguo ndeto yo ikaratathi ni gakeri no utetira agitwarithio na mbere reke tugithie na mbere tobe tumurike ndeto ingi na au nya twikirite guoya toruka thigite amari statement yake ya kurikia ni mundu aronire anga ni ugutuhingicaga we no wacoka we hingica ni ukwirigicaga no werigicura ira ni aturigica aigite nao ni wira magikoragwo ori akiri wirai no ugiitanio nao ningi ni ugutuma ni ukurirwo ni andu aya kanitha ukiririkana andu a kanitha ni waingi Bwana Odinga ni wega ndukenyitithanie nao ungikorwo kiri wa kanitha ucio wakiuga tene niguo tugakimenya arugire no Anglican tuthikaratathi gakana nigetha turikie na cioteti na irari horo wigie Musalia Mudavadi na kio toguo kama mora akorwo agikihutia hau kabere ni aragithiite kanitha na kuria arakorirwo agikiuria andu mutigathure mutongoria murakari na mundu urakana mwaki hinderia athogothwo kidogo aroiga mutongoria wothe urakaraga kana murakari uhiaga kurakara ri no akorwo agitua matua moru maria mekumuhinyiriria na maria megukorwo magitwaririria andu ugwatini arari kuria Nyandarua kanitha-ini wa Gathoreki wa Cecilia Saint Cecilia kuria mwena wa Catholic Church Mirangini arakorirwo agikiuga reke indimwire mutongoria murakari ni ugwati William Ruto araromurika reke ngwire uhoro wa ma tariu ri gitumi kigi uguo ni riri ni ati ni werwo uria kuri na wokaruga na hindi imwe gutua matua mangi ni matumaga ukorwo yani ugitua matua matekwagiriire out of marakara na nikio kwiragwo kinya ndugatukithie wina marakara na mutongoria mugi toguo mundu witagwo Musalia arauga arakara ndaragia ahorera ri time kwiragwo time ni honagia maundu mothe ahorera niguo arutaga statement na gitumi ngwiciria Mudavadi araugire uguo ni tondu uria kurari na exchange between Matiang'i na mundu ugwitwo William Ruto ni undu wa uria security hana na andu acio ni maragwire kamutego-ini karia marategetwo nako tondu ni maronanirie ona wi hasra wina indo nake akigwa mutego-ini na nikiarerwo akiuga he kanyamu mutanongerera ndina tushia ngiri 400 haria ha Safaricom na ndina tungi kuria kwa Kenya Airways ni ngiri 80 muongerere hau no murutarute haria ha ADC ya Laikipia ndenda kuga ati na njira nguhi uri andu mataramuwiri makamumenya out of athondekaga mita imwe na nuthu na nguku muthenya umwe kuringana na matumbi mariendagia muthenya uyu riu ungirora maundu macio ri ni woka we yanika mbere ya muingi urakwihokete na waria ni tondu wina marakara moria kuraritio ira koguo Mudavadi aramwira atiriri mundu wa Ngai ona tugithia kuhura na ugutithiaga uguo tiga marakara tuthie kahora inya tukinye karurigini aya thank you turathi na mbere na kumurika iria cikirirwo ritu magatheti-ini mahinda na moka na riwa ritigietagirira muthaki maki matuko no kuinama Farmhold Ventures Limited ni maragwitira Matu Town View brought cia 50 by 100 cia kilomita 5 tu kuma town ya Matu thogora ni ngirigana 20 wikie ngiri 50 cingire kwa idaria mieri 6 gogo kwina mai na thitima brought ino ni njirigire negikirwo ginya kihingo mena discount kuri andu aria marariha cash na aria maragura megi kundi guthi kuona brought ici ni muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na gutire na marihi ni ndu horo makiria macerere kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own Aniana Farmhold Ventures Limited wigire broti ya 50 by 100 girigana ria 20
tuthie karatathi gaka na turekie na maundu megie People Daily na akarari horo wigie 100% transition policy mutaratara wa thirikari wa gutigirira ati andu ari othe maraumire kirathi gya kanana ni makorwo makiingira thiini wa form 4 wa form 1 gutari mundu atigwo na thutha na kuratuika riu thirikari ndihaririirie wega na kuratuika mutaratara uyu ndukinyaniirie riu ciana iria ciraingira thiini wa form 1 aige marakorwo makihihinyana na njira nene muno makiria ni tondu gutire na space iria yagireire kumwe kuria kwagirwo korwo kwina arutwo tapote arutwo riu ni 90 na kuragituika kiria thirikari ina bata nakio ni ciana ithie thukuru no ti uhoro wigie uria meguthomithio githomo kiega githomo gikamateithia ni tondu nginya arutani kuratuka kwina unyihu wa arutani ta 200,000 na gukuratuka thirikari ni ngire haririirie wega mbere ya twambitie kwaria uhoro wigie gutwara ciana ciothe cia class 8 thiini wa form 1 kiajugi atiriri wa mbere ni gwitikira uguo ngathiti yugite ati kwina thina thiini wa mathukuru maitu na mathina maria mekuo ni space gwi ciana irakoma kuria kwagirirwo ni kurirwo dining hall no ni tondu mwarimu no urerirwe bange na kwi maundu matangirakinyanirire niguo ciana ici cingire thiini wa mathukuru no ni njugaga undu umwe where there is a will there is a way na ni tondu thirikari ikianjiriria maundu ni gukoragwo na moritu njoke njuge atiriri mundu ugwitwo Kihumo ihinda ni ikinyu muciari etikire ati ni kuri na wira wa muciari thiini wa githomo kia mwana tondu kiria twekire ona tukihuraga thirikari ni wira wa thirikari gutigirira githomo ni giathie uria kwagirire na thirikari ni iratuma mbeca ciothe ciagirirwo ni gutumwo ni thirikari thiini wa thukuru koguo murutwo ucio ena kigina kiria gitumitwo thukuru iyo no ni responsibility ya muciari tau nyonaga wi undu muru muno twathie thukuru tuona atiriri kwina thina wa gukoma na twerwo atiriri tondu kwina thina wa gukoma ri ni undu wa aria mekuo na aria magoka ri twita aciari ri twetwo tondu ngire muciari twetwo ri 95% ya aria moka ri maiga atiri ni twetikira tunyitanire tondu turi aciari aingi ri mbere turarutaga 10,000 riu tukuruta 5,000 ithano but 5% ya andu acio aciari ri nio makoragwo methumu uria moru muno ciana citu ni iraingatwo na ndakwira 95% moire moko makiuga ni tondu ona ithuĩ twina maitho na ni tuona mararira nja tondu kuria magiu ni kurira ni occupied ri ni twaiguithania turute 5,000 mwana ti wa thirikari muciari muthenya wa umuthi mwana ni waku na thirikari ni ratema itemi riayo wi muciari ni kiungika Kihumo wathomire na mbeca cia muciari ona ni ndathomire na mbeca cia kahua na kiria kingi giakiheanagwo ani njokagiria baba witu ngatho ni tondu ni yani na twathomire turi andu atandatu okowe ni secondary kwina atandatu primary kwina atandatu itondu twakire 12 koguo ndenda kuga ati na njira nguhi ona tukibrimaga thirikari ni undu wa congestion thiini wa secondary citu ri thirikari ni guthie na mbere na kuthundura mitaratara tondu ni kiambiriria gukorwo ni gukoragwo na crisis no ni guthie na mbere githeragia maundu maya itondu mwaka ni hindi wa mbiriria but we ta muciari ri nawe itemi riaku ni ririku tondu ni ithuĩ turahura uria uronire mwarimu munene akiingatwo ati ni ongerera school fees na gutiri hindi nie ni njui undu umwe na ndikumutetera gutiri hindi mwarimu angiikara thi auge ni ndongerera no muhaka gukorwo na BOM Board of Management riu ni waingata mwarimu ucio Kihumo wakimuingata ri kiuria kinene ni atiriri inayo BOM ire ramuhete mendekithia macio tondu ni kuhitukia na waciari aria mokire makioya moko iguru ri makiuga ni tukuri haicio extra 5,000 ri na o ameka ati okay thank you muno makiria nitu mahinda mathiete guthie na ndeto ni nyingi muno makiria nitu thithiini wa gatheti ya The Standard ni getha tumurike maria mo mekirirwo ritu na ni uhoro wigie kugayukana kwa ndudu ya minister na kuragutwika gutire kuoneka ngayukano na miari ya mithia iri teria yonekete thiini wa ndudu ya minister iria ithirikari ni kwa hinda riri na kwa muhiano ni rakirikana nginya ministers ni makoretwo magicokeria William Ruto ndagitari munini wa president na gakiro taru Matiang'i haha aramwira atiriri andu gutindu kimenereria thirikari iria
koretwo wi thiini wayo na gutinda ukiuga ati kana gutinda ukimihura na urio thiini ri kautangika ogwe wiki undu wa gitio wambe wehere thirikari-ini we ugithie thiini wa opposition nake mundu gwitwo Tobiko nirega gukorwo akira William Ruto agikorwo ndugitia mutongoria wa bururi ndukiagirirwo gukorwo nawe ugitio ona hanini mundu oro wothe na gakiuga ati DP ni karani ga president muceru nirega gukorwo agiukirira deputy president na njira nene ni tondu wa bottom up na mundu megie Hwiru na kiuga economy ndingia kuona njira kuheana Hwiru na niturakiona nake ru DP timu wale magikaraga thiini wa ndudu ya minister na kora ituika nginya kwa ihinda ta mieri 6 andu amatire macemani ndikwaria cia gucemania no wa maitho tu wa ruthiomi tondu minister andikirwo wira ni mutongoria wa bururi ona ungikorwo wokire cabinet through mundu gwitwo deputy president wandikirwo wira ni mutongoria wa bururi natuikana keruto okite nake mari 50-50 niguo ndiga atiriri tariu tungitua kwaria uhoro wa mari uria kuhana ri gutiri mundu wa Ruto mweherie giti-ini aria marehirwo ni Ruto no othe Rotich ni maundu matumire eherio giti-ini yani ni ta we eheririe through those things ni wega kwaragia uhoro wa ma no gutiri mundu weru uri weru atiri nduraruta wira thie no wanyita koguo maundu maria makoretwo mekuo ri thirikari iria ikuo no iria maiguithaniirie ucio ni uhoro wa mbere wa kere ndienda kuga atiriri kirore kia wira waku gitiekiritwo ni deputy president gikiritwo ni munene waku na koguo hindi iria munene waku akwira ni uri we wikaga toguo tariu agikwo munene waku ni araugire atiriri akorwo ndurakenio ni thirikari wahota kuona minister othe niguo marenda kuga no gwati uria munene uri thiini wa thirikari ino is fight within your own government reke ngwire mundu gwitwo kiumo kaba kuhurwo ni kiama kia opposition gukira gukorwo you are fighting thiini wa thirikari gatagati kanyu ta thirikari reke ngwire ugwati uria munene ukoragwo thiini wa mafamily ni muhuragwo outside no mugicokanirira muge ona matuhure atia mumiraga muri ahotani no anjiriria kuhura brother yaku na sister yaku mugutura muyanagira mabanga njoke njugi atiriri ma ni maundu makoragwo ku na nikio kinya micii na mwaciaritwo hamwe ni gukoragwo na mihaka ni kuhandagwo mikungugu tondu ni gukaga iundu ta ici na ciukaga ni tondu waki tondu he mundu uria urenda tariu ambition cia munini wa mutongoria wa bururi na ni waiguire akiuga I am in a mission koguo ambition yake ni gutuika wanyita tondu already ni atuikite munini wa mutongoria wa bururi hau hatiri nganja koguo ni gutuika mutongoria wa bururi koguo kindu giothe kirahana kakingihotomia kana gikorwo atiriri ni kira nina thinga wa keri ndangikienda koguo nikio rona atiriri there is that gap tondu he mundu wina kindu extra reda no ti tondu ndaratungata thiini wa thirikari no ni tondu hena kindu arenda haha iguru gigakorwo gitiratwarana na thirikari iria kiriho mugaga nyameria ithani ni oitaga mundu tiria ikanua okay nituthi thiini wa ngatheti ya Daily Nation na nigetha nayo tumurike maria rakiuga nigetha tuinikiririe ndona Raila Odinga akiuga I am not a mganga uko ndetwo ukiaritie tuthi thiini wa mapage ya mbere maundu maria ikiririo Ruto na ni uhoro wigie giconoko kia nyaguti cia mutongoria wa bururi na munini wake kana majemedari ao ni tondu marathire kurwira kuria kanitha-ini kanitha wa kuria mwena wa Kieni Nyeri County kuria muthenya wa ira uratuirwo kiharo kia uteti na atongoria marambia gugiukanira mutongoria wa bururi na aria makinyitaga mbaru William Ruto na marakorwo makigia nginya na gahiha kana ngui kana iretwo chaotic day wari muthenya wa biririka na icanjama na gwituika ati nginya thirikari ni rakire involved thiini wa icanjama iria rakionekire cia nginya Ruto gukorwo akirigiririo guthie kuria kanitha-ini eke ngwire atiriri mundu wa Ngai shame of Uhuru Ruto men nigukwirite ni giconoko na ngera andu aitu ni tugutiga urimu oya ngatheti umuthi tondu kwi mundu utai na ngatheti ona ni arore haria tondu hakiriho njira atiriri ici ti siasa cie kanitha wanyita kuri undu ungibanga mahoya na ni ubangite wina maraiganire guku othe na ni urona tuiganeire guku turi othe ucoke orore atiriri
ti ithuothe twina barakoa na nĩ tuoete moko maya ti gũthathaia marathathaia kuri uria marauga ndenda kuga na kuri andu maraingatirwo thiini wa kanitha njuge atiriri na nĩ ngũcokera ũũ munini wa mũtongoria wa bũrũri gũtirĩ handũ agirĩrĩirio gũcera thiini wa bũrũri ũyũ na no athii ihinda o rĩothe no ngĩrora the number of policemen arĩa mararĩ thiini wa Kieni no makwĩre irati atĩ nĩ ũrĩa thirikari yuga gũtigũthiĩ na mbere gũtigũthiĩ na mbere gũtirarĩ na ũregani ũcio mũnene no nĩ ithuĩ aikari a Kieni turetikirire kuhuthika either ni mwahuriku kana ni uriku twanjiririe kuhana katungirwa koguo ndenda kuga uria ngathiti yandikite muthenya wa umuthi ni giconoko kinene na ni urimu muingi muno atongoria aitu akorwo ni uratuikite involved na ndiraiga uguo akorwo wi wakiereweke tugi umuthi uyu kana wi watangatanga na ni worare uratumire kugie na urimbu uyu thiini wa kundu gugwitwo Kieni. Shame on you. Thank you. Nwega muno magire tukota guthie na mbere ni tondu wa mahinda gatheti ya Star nayo ni rakiaria horo wigie kiama kia UDA kia utokorwo gikigayo kana ni tondu wake andu aria maragitwe kana kuri andu aria marakiuga makiheo tigiti wa imwe kwa imwe makiuga ati ni makoretwo marugamite na DP kwa ihinda inene muno makiria na kuria ni ria gukorwo akigweta kaundu kau na ukiuga ati aya niyo marendo no magacoka koguo ni gwitigira maretigira competition na riu aria angi makiria UDA ikorwo ni agwitwo oko mundu no agwitwo tari constituency agwitwo no ria wikuge direct nomination ni kuga riu ni gukugia na mbiriri kandi tondu nani no nyumire ngithie kuria nguthie maundu meri kihumo wa mbere ni ndi supporter munene muno woria mundu gwitwo Kuria akoretwo akiuga tondu ni turonire uria Jubilee irathire na riu Jubilee na kiama kigikiretwo UDA koguo ni wega gukoragwo mwebangite atiriri kungithie uria kungithie ri ithuĩ ciama citu turi onacio tondu ciama nicio ciaragia bũrũri-inĩ wa kerĩ ni turonire ciama ni ire kanyamu na ni turonire ni igayagirwo mbeca koguo na ithuĩ no twende andu na atongoria a ciama kuma gwitu makoragwo magika uguo wa gatatu njuge atiriri ona angikorwo andu aria me thiini wa mwahu wa UDA thiini wa Mount Kenya ni munetwo kiria gikianyu ithuĩ ta muhiriga tutinetwo indo cia muhiriga tutinetwo indo cia muhiriga ni kuri indo cia tumia ni kuri indo cia thuri na ni ndiraugite handu hangi ngaiga atiriri ona muiritu uria wagitigwo ri ndakineagwo rugito koguo ni tutigei kwaria kai tuthite tugatua matua makinyaniru iguru rigie ithuĩ ta Mount Kenya na haha ni njugaga ndimo Mount Kenya na ndihithaga mutigatutuire itua mutambite guturia ni tondu wa riri ni twagiriirwo ni kunengerwo kiria gigitu. Thank you. Nwega muno makiria gukuregerere ke mwena nigetha tugie horo tondu mahinda mathutengeretie gututengeria ngatho cia mwanya ni tondu wa guka njuge atiriri umuthi no ngorwo ndi na marakara no ni twarie iyo horo wa matagi kuyu tungiuga ati giki ti giconoko uyu ti urimo ati turoka tukahurana nie njikagirie kihumo tuturaga nake thiini wa mandi tugoka tukaga kwaria cia ngatheti no ni tondu wa muteti umwe tugakoragwo twoka haro ona ithuĩ ni twicokerei ni tucokei thutha wa hema tuyuria atiriri niki kiraria kiria kingi ningi niki giatuma no gwitu kurarwo mabũrũri kana kiria region ici ingi ciothe matura maria mangi gutirarwo anga twina urimu. Thank you. No wega muno makiria nyindi gukiria haundi kuongerera muno reke turuge ithana nigetha tukorwo tugicemania na muthuriti mwathi na wakiri macua tukorwo tugithie na mbere na gutereta cigie uteti wa kirima na ni tukorwo tukiaria ni tukiurania maundu meri matatu megie kanitha na uria riu utuikite gitumiro kia uteti ndugathie kuraihu ni turacokereria no mbere nene ngorwo ngikumenyithia haha cigie Jinland Housing Development Company Limited aria riu makurugureirie project njeru kuria mwena wa Kirima Mbogo British ni cia ngiri magana meri urihe cash na no urihe nginya installment ni mugunda wi handu hega na muirigire mwena wa Limuru mutarakora burime na British cia ngiri magana matano cia 50 by 100 na kuo no kuirigire wathie kuria Juja Farm Broti ria meri ga gukorwo makiruguria